aiguaga na ndangĩiguĩrwo nĩ mũndũ arĩ mũrata kana family. Ningĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩkeno kiuraga ta mbura ũkaigua tũngĩambata irĩma-inĩ ũmenyithie thĩ yothe. Na tondũ o kĩhuhũkanio nĩ kũrĩ nderi kĩgunaga-rĩ, tabarĩra ya Wanaruona tũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo nĩgetha tũmenye nĩ rũrĩkũ rũu we wanona. Nyitanagĩra naniĩ Karo wa Njenga tabarĩra-inĩ ya Wanaruona o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nyũngũ yahagĩrwo gũkũ kwa Ithaga TV, thome wa Mũgĩkũyũ.